maumite kuma kona ciothe cia kaunti ya Nyeri. Andũ aya ethĩ mekinyitie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kwa mũnini wa President Rigathi Gachagua. Gachagua akiuria andũ aya ethĩ gwĩthema na ikundi ngananie. I want to ask our young people not to allow themselves to be misused by people who want to revive that criminal gang and recruit our young people and cheat them. Walikuwa wanajifanya ati ni men conference na ni mambo ya kujaribu kuleta vijana wawapeleke kwa hiyo barabara. Gachagua erite ayuthi ati thirikari ina mibango ya gwetha mieke ya mawira na kuogwa kamoria matiga kwe ngoro. Niĩ ndĩmwĩre beũ njĩthĩ itũ inyuĩ nĩ inyuĩ rũciũ rwitũ, nĩ inyuĩ twĩhokete ta bũrũri na nĩ tũkũgeria harĩa Ngai agũtũhotithia tũtige nĩ twacokia maũndũ maya laini nigetha anake aitũ na airĩtu aitũ mahote kumagara, mahote kwĩyaka, mahote gũkũra. Mũthenya ũmwe mũkarũgama ũguo nũgamĩte haha mwĩte andũ na inyuĩ mũmahe thigũkũ tondũ mwĩna hinya na maũndũ manyu nĩ magĩrĩte katiguo. Gũkĩrĩ ũguo, Gachagua augĩte atĩ bara ya kũnina njohi ciĩbango nĩ yonanĩtie maciaro, akiuga andũ ethĩ arĩa megwĩkinyĩtie gwake ti arĩu. Mimi nashukuru sana. We have a crowd here of almost 8,000 people, young people, and they are all sober. Mujipigie makofi. This is a great victory for our country and our government. Last year, kama ningeita hii mkutano, 3/4 of this crowd will be drunk. True or false? Lakini tumeng'ang'ana na vijana. Nataka nishukuru nyinyi ya kwamba mumekubali ya kwamba hatuwezi jijenga tukiwa tutapotelea kwa pombe haramu na dawa za kulevya. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmĩrĩrio, mũnini wa president akoretwo akinyita ũgeni ikundi cia andũ matiganĩte gwake mũciĩ Mathira na kũmatuga na thigũkũ. Andũ ethĩ arĩa mekinyĩtie gũkũ makĩũria thirikari kũmethera mĩeke ya mawĩra. Ona Rigathi agĩtũra tũtigana ndawa cia kũrebia nĩ tũtigĩte, no nake mĩena ĩmwe na ĩmwe akageria gũtũgira security tondũ tũrahũrwo mũno. Ũrona agakageria gũtũrũngĩrĩra njĩra ĩrĩa tũngĩkorwo tũikara na thayũ at least. No niĩ hakwa ndingĩũndũ ũngĩ ingĩkiuga gwĩ sawa, andũ nĩ makenerera. Twende mũno atũrore ithuĩ ta tũrĩ ayuthi mũno kĩwĩra tondũ andũ aingĩ tũtindaga gũkũ ũguo tũkĩũrũra nĩ ũndũ wa mawĩra. Guo ngũmwĩra no tũmwetereire na tũmwĩtĩkĩtie na twĩtĩkĩtie ciugo ciake. Wa gũtindania, kũrĩanĩra, kũnyuanĩra na kũinanĩra na mũnini wa president. Andũ aya ethĩ marauga no mende thirikari ĩgĩbanga mĩbango yayo ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.